Mwathani agocwo nĩ ngwea ihinda rĩrĩ ndĩmwamũkĩre rũcinĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe. Njĩtagwo Albert Karanja. Gũkorwo mbere-inĩ ya Ngai makorwo me mahinda ma mwanya hĩndĩ ciothe, na gũtirĩ mũthenya ũhana ũrĩa ũngĩ, na gũtirĩ ihinda rĩhana rĩrĩa rĩngĩ. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda ma mwanya mbere-inĩ yaku. Tũgũthikĩrĩria Mwathani, tungata meciria maitũ, kũnyita, kũmenya na gũciara maciaro maringa-inĩ na ndũmĩrĩri yaku, na toha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 7 na ngwanja mũhari wa 6 kinya wa 11. Nĩgũkorwo inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rwamũrĩirwo Jehova Ngai wanyu. Jehova Ngai wanyu amũthurire kuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ mũtuĩke rũrĩrĩ rwake, rũrĩrĩ rũrĩ bata mũno harĩ we. Jehova ndamwendire na akĩmũthura tondũ mwarĩ aingĩ gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ, nĩgũkorwo nĩ inyuĩ mwarĩ anini mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No nĩ ũndũ wa Jehova kũmwenda na kũmenyerera mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩire maithe manyu ma tene, nĩkĩo amũrutire na guoko gwake kũrĩ hinya, akĩmũkũũra, akĩmũruta bũrũri wa ũkombo kuma hinya-inĩ wa Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri. Nĩ ũndũ ũcio kĩmenyei atĩ Jehova Ngai wanyu nĩwe Ngai, nĩwe Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku, ũmenyagĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩake kĩa wendo kũrĩ njiarwa ngiri cia andũ arĩa mamwendete na makamenyagĩrĩra maathani make. No rĩrĩ, arĩa mamũthũire nĩakerĩhĩria na njĩra ya kũmanina biũ makĩonaga, na ndakagĩa na thieya kwĩrĩhĩria harĩ andũ arĩa mamũthũire makĩonaga. Nĩ ũndũ ũcio mwĩmenyererei, mũrũgamĩrĩre maathani na kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na maatho marĩa ngũmũhe ũmũthĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa mbuku ya Luka 15 na ngwanja mũhari wa 11 kinya wa 24. Jesu agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe warĩ na ariũ erĩ. Ũrĩa mũnini akĩĩra ithe atĩrĩ, baba, ngaĩra igai rĩrĩa rĩngĩgatuĩka rĩakwa. Nĩ ũndũ ũcio ithe akĩgayania indo ciake. Na matukũ manini mathira, mũriũ ũcio mũnini agĩcokanĩrĩria indo ciake ciothe, akiumagara agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Na arĩ kũu agĩitanga indo ciake na mũtũũrĩre wa ũmaramari, na akĩarĩkia kũhũthĩra indo ciake ciothe, gũkĩgĩa na ng'aragu nene kũu bũrũri ũcio wothe, nake akĩambĩrĩria gũthĩnĩka. Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ kũũria wĩra kũrĩ mũndũ ũmwe wa bũrũri ũcio, nake akĩmũtwara akarĩithagie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nĩeriragĩria kwĩhũnĩrĩria na makoro marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe icio, tondũ gũtirĩ mũndũ wamũheaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Na rĩrĩa ecokeririe akiuga atĩrĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia baba irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, no niĩ nguagĩre gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ baba ngamwĩre atĩrĩ, baba, nĩ njĩhĩtie Ngai na ngakwĩhĩria,
ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndungata ĩmwe yaku nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No arĩ o haraya, ithe akĩmuona, nake akĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wake. Agĩteng'era kũrĩ mũrũwe, akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, baba, nĩ njĩhĩtie Ngai ona ngakwĩhĩria, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. No ithe akĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũrehe nguo iria njega mũno, mũmũhumbe na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ, ningĩ mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, mũmĩthĩnje, mũrehe tũgĩe na iruga tũkũngũĩre, nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ ariũkĩte, nĩ arorĩte na rĩu nĩonekete. Nĩ ũndũ ũcio makĩambĩrĩria gũkũngũĩra. Ũmũthĩ ngwaria ũhoro wa wendo wa Ngai ũtarĩ gĩthimi. Rũciinĩ rwega nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahe kĩĩrĩgĩrĩro na ngerirĩria gũikara ngĩtungatagwo nĩ Mwathani na kũiganĩra wendi-inĩ wake. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 7 kuma mũhari wa 6 kinya wa 11, Mutha arĩirio nĩ Ngai nake akarĩria ciana cia Isiraeli, akĩmaririkania ũrĩa Ngai we amathurire na akĩmaamũra kuma kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, akĩmatua ciana ciake na akĩmatua kĩndũ gĩake kĩa goro, kĩndũ gĩa kũmenyererwo. Ũguo nĩguo Ngai ameraga, na akĩmera atĩ ndiamũthurire tondũ mwarĩ aingĩ mũno, ndamũthurire nĩ ũndũ wa wendo wakwa. Ona nĩnyuĩ mwarĩ karũrĩrĩ kanini mũno kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, no ngĩmũthura. Wa mbere nĩ ũndũ nĩ ndendaga kũrũmia kĩrĩko kĩrĩa ndarĩte na maithe manyu, na kerĩ nĩ ndendaga mũtuĩke ciana ciakwa cia gwĩthurĩra. Gũthurwo kwao yarĩ njĩra ĩmwe ya Ngai kũgucĩrĩria thĩ yothe harĩ we. Rũrĩrĩ rwa Isiraeli rũgĩtuĩka kĩonereria kĩega gĩa gũkorwo andũ makuhanĩrĩirie na Ngai na mendetwo nĩ Ngai na makenda Ngai ũcio. Na ona Ngai akĩmaririkanagia matikanetĩĩe. Nĩ mathire ũguo mahinda mamo maingĩ magakinyagĩrwo nĩ ũhoro wa gwĩtĩĩa, atĩ o nĩ rũrĩrĩ rwamũre, rũrĩrĩ rũthure, rũrĩrĩ rwa mwanya. Na mageciria ona maga gũtĩĩa Ngai, ona maga gwathĩkĩra maathani make, magũikara marĩ rũrĩrĩ rũthure, rũrĩrĩ rwamũre. O ũrĩa Ngai amerite matigecirie nĩ gũkinyanĩra kwao, no matũũre mathĩkaga nĩ Ngai na mamwendete. Ngai nĩeriragĩria mũno atwenda, na ithuĩ tũkarespond, tũkamũkĩra wendo ũyũ wake. Na njĩra ĩmwe ya kwamũkĩra wendo wa Ngai nĩ gwathĩka. Na ithuĩ ũcio ũratwĩta harwe na agatwenda, no nginya ona ithuĩ tũmũkuhĩrĩrie ũcio twendete, kũmũkuhĩrĩria na meciria na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ. Ngai nĩakoragwo na anarĩria thĩ yothe o kũtũmenyithia ũrĩa twendete.
nĩageragia gũkorwo akĩarĩria thĩ kwĩtũkĩra he ciana cia Isiraeli, no mahinda ma kũrigĩrĩria tũrerwo arĩirie thĩ kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, tondũ ciugo kuma Johana 3:16 ikoiga tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe wa kũmwĩhoka ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ũcio nĩ wendo wa Ngai. Jesu gũka gũkũ thĩ ĩno okire, na tũkerwo ciugo cigathiĩ na mbere ikoiga ndokire nĩgetha acirithie kĩrĩndĩ, no okire nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkagĩa na muoyo wa tene na tene. Mission kana wĩra ũrĩa Jesu ehokeirwo nĩ wa kũgucĩrĩria thĩ yothe he Ngai, na gwĩta andũ arĩa othe maraihĩrĩirie magaikara kũraya moke hakuhĩ na Ngai, moke makenerere kwendwo, matuĩke ciana cia Ngai. Thĩinĩ wa ciugo icio twathoma kuma thĩinĩ wa mbuku ya Luka, Jesu aikaranĩtie nehia na etia mbeca cia igoti, na wanene a Kĩyahudi nĩ mahĩngĩkaga mũno, Afarisai na Asadukai na anene othe a dini ya Kĩyahudi. Nĩkĩĩ gĩgũtũma aikaranie nehia? Nake Jesu akĩruta kũheana ngerekano iria ithatũ ci thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Luka, gĩcigo gĩa 15, ciorotithĩrĩirio kuonania ũrĩa Ngai akenagĩra rĩrĩa mũndũ ũmwe erira na acokerera Ngai, na kuonania wendo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Jesu we mwenyewe nĩ wendo wa Ngai ũikũrũkĩte na njĩra ya mwanya ũgatũkinyĩra ithuĩ enyewe. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa nene mũno ya wendo ĩtũmĩtwo nĩ Ngai kuma igũrũ ĩtũkinyĩrĩre ithuĩ arĩa twĩhĩtie. Na Jesu akĩeretha wendo ũyũ wa Ngai akĩheana ngerekano ici ithatũ, no tũgũthiĩ harĩ ya mũthia ĩrĩa ya horo wa mwanake ũrĩa woimire wetirie ithe ũgai wake, akiuma mũciĩ agĩthiĩ akĩananga indo ciake na mũtũrĩre wa maramari, na kwagĩa ng'aragu agĩthĩnĩka mũno, akĩnyarirĩka, akĩũria wĩra ũrĩa aheirwo nĩ wa kũrĩithia ngũrwe, na kuoneka either ndarĩhagwo kana ndakĩrĩhagwo ũndũ ũngĩmũteithia. Ndaroneka akĩgĩa nguo, ndaroneka akĩhũna kana arĩhwo nĩ gũitanga itangaga, kinya eriragĩria kwĩhũnĩrĩria na irio iria ciarĩagwo nĩ ngũrwe. Thĩinĩ wa ngerekano ĩno ĩgũtuonia mwanake ũyũ nĩ athumbũkire mũno nĩ gũkorwo eherete moko-inĩ ma ithe, na mũndũ o wothe ũtarĩ moko-inĩ ma Ngai ndarĩ mũciĩ, nĩ athĩnĩkaga, nĩ ateaga gĩtĩo gĩake, nĩ ahũtaga ngoro, nĩ anyarirĩkaga. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ hakuhĩ na Ngai nĩ ateaga ũgitĩri wa Ngai na akoranwo na wega wa Ngai. No rĩrĩ, tũrerwo mwanake ũyũ mahinda mamwe magĩũka meciria make magĩcoka, tondũ meciria ma mũndũ nĩ mateagwo nĩ thĩna wake na ruo rwake. Ona rĩmwe nĩ twĩroraga ũrĩa twĩhĩtie, tũkaremwo nĩ kũroria ũthiũ witũ he Ngai, tũkainama, tũkatinda tũkĩrora, tũkeyagĩra kĩene, tũkarigwo ithuĩ twĩa.
mwanake ũyũ ũguo nĩguo meciria make moreire na kũu kwĩmena, kwĩrira, gwĩthũra, no rĩmwe meciria make magĩcoka akĩririkana ithe Nũũ, akĩririkana ũrĩa ithe mumandũ, akĩririkana ithe ũrĩa mwendani, akĩririkana ithe ũrĩa ona akoragwo rĩrĩa gũikarania na ndungata ciake, akĩririkana wendo wa ithe, akiuga niĩ nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ndĩmwĩre nĩhĩtĩtie thĩ na igũrũ, na ndĩmwĩre niĩ ona ndirabatara gwĩtwo mwana wake, niĩ ngwenda gũtuĩka ngombo ndĩage na nyuage. Tũrerwo ithe akĩmuona haraya, na ndũmĩrĩri ĩrĩa Jesũ enayo nĩ ũrĩa Ngai atuonagĩra hanene. Meciria mothe ma kwĩrira Ngai nĩ amatĩaga. Ũndũ ũrĩa mũnini tũgĩaga naguo wa kwĩrirĩria Ngai, kũgarũrĩra ũndũ wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tũtingĩhota. Ngai nĩ gũtũtũnga, tũtũngaga ũhũthũ-inĩ witũ, kũrĩa tũremetwo Ngai agatũtũnga, kwĩrirĩria gwitũ agagũtĩa, agacemania na ithuĩ kuma haraya, agatũkora ũhũthũ-inĩ witũ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, na atũngire mwanake ũyũ wĩ o haraya. Onei wendo ũyũ wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa wonanĩtio thĩinĩ wa ngerekano ĩno, atĩ ithe kũmũhĩmbĩria mũndũ wĩna gĩko, hihi mũndũ ũranunga, mũndũ ũtarĩ na riri, no ithe agũthiĩ amũhĩmbĩirie na akĩmũmumunya mũndũ kũnunga, mũndũ wĩna gĩko. Ũguo nĩguo Ngai ekaga rĩrĩa mũndũ o wothe erira, nerirĩria gũkuhĩrĩria Ngai na amũkĩra wendo wa Ngai. Tũraga mũno, tũgathiĩ kũraya mũno, tũtigĩte harĩa he wendo, tũgathiĩ gwetha wĩyathi na gĩkeno, tũtigĩte harĩa he gĩkeno kĩama. Rĩrĩa okire mbica ya mũthuri ũyũ, mwene mũciĩ ararũgamĩrĩra Ngai, no rĩa amũkagĩra ehia, no rĩa metĩkagĩra rĩrĩa magĩa na meciria ma kwĩrira na kũgarũrũka. Mwanake ũcio akĩgĩa makĩria ya ũrĩa eriragĩria. Rĩrĩa acemania na ithe akĩmwĩra, niĩ nĩnjĩhĩtie igũrũ na thĩ, na ndikwenda gũcoka gwĩtwo mwana waku, no nyamũkĩra ta ngombo ĩmwe yaku. No ithe akiuga mwanake ũyũ nĩekĩrwo nguo iria njega mũno, nĩekĩrwo gĩcũhĩ, nĩekĩrwo iratũ, mũcoke mũgĩe na ndũrũme ĩrĩa noru mũno ya gĩcegũ, athĩnjĩrwo tũkenerere ithuothe, nĩ ũndũ mũriũ wakwa nĩ arakuĩte na nĩ ariũkĩte, nĩ arorĩte na nĩ onekete. Ngai nĩ akenaga mũno, kwa Ngai nĩ kũrũhagio, nĩ ngoro yothe ĩcokagĩra, ĩkoima ũhũthũ-inĩ wayo. Rĩmwe tũtionaga ta tũthiĩte mũno, no rĩmwe no tũthiaga mũno, ona twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũgakorwo atĩ tũtirĩ na ũhoro ũrĩa wa ma thĩinĩ witũ, ona meciria maitũ nĩ magĩte ũtheru wa Ngai, na tũgakorwo twĩ maũndũ mĩtugo-inĩ na mĩikarĩre-inĩ itũ gwĩ kũndũ tumĩte mũciĩ gwitũ, na Ngai atwĩtaga na wendo mũingĩ mũno, ona we ũraigua ta ũtathiĩte mũno,
Ngai nĩ aretana na nĩ eriragĩria kuona ngoro ĩrireirie kũgarũrĩra, na nĩ egũka nĩ gũgũtũnga o hau ũrĩ kũremwo-inĩ gwaku, ũhũthũ-inĩ waku. Ngai nĩ atũngaga andũ arĩa maroka kwĩrira. Ngai nĩ atũngaga andũ arĩa mecokerete, akamacokia thĩinĩ wa mũciĩ. Thĩinĩ wa mahinda mamwe, na icigo ici nĩ inyitanĩte mũno, thĩinĩ wa Johana 3:16, na thamaki wa mbere mũhari wa icigo gĩa 3 mũhari wa 16 kinya wa 28, Suleimani agĩkorerwo na cira mũritũ mũno. Atumia erĩ maikaranagia, na gĩkorwo mwana ũmwe wao nĩ akuĩte, na mwana ũrĩa watigarĩte muoyo, o mũndũ akoiga nĩ wake. Suleimani ena ũũgĩ wa Ngai, akĩmekithia kĩgeranio kĩa wendo, no nyina wa mwana ũyũ. Rĩrĩa harĩ haritũ mũno mũndũ akiuga mwana ũyũ nĩ wakwa, kĩgeranio kĩrĩa mekithirio nĩ kĩgeranio kĩa wendo nĩ Solomon. Na mũtumia ũrĩa wahĩtũkire, ũrĩa waigire tia gũtũtinania mwana ũyũ, mũnengere tu kaba ndĩmuonage muoyo. Suleimani akiuga ũyũ mũtumia niwe mwene mwana ũcio, tondũ harĩ wendo, hakĩmenyeka hahe wendo, ũyũ nĩwe mũciari. Angĩkorwo nĩ wĩyũragia wĩ waũ, angĩkorwo nĩ wĩyũragia wagĩrĩirwo gũtungata ũ, ngwenda gũkũmenyithia ũmũthĩ, no Ngai ũhĩtũkĩte kĩgeranio kĩu kĩa wendo, wĩ wake, nowe ũgwĩciragia wega, nĩwe ũkwendagĩra gũtũra muoyo, nĩwe ũkwendagĩra kwaga gũkua, nĩwe ũkwendagĩra kwaga kũnyarirĩka. Ũcio nĩwe mũciari waku. Angĩkorwo ndũĩ wĩ waũ, wĩ wa ũrĩa ũkwendete mũno, ũcio ũrutĩte mũrũ wake wa mũmwe agakua nĩ ũndũ wa gũkwendera gũtũra muoyo. Nei wendo ũyũ ũtarĩ gĩthimi wa Ngai, meciria make manene mũno ma gũtwenda, wendo tũtikagĩria gũkuhĩrĩria Ngai ũcio mũtheru mũno, tũgetanio nake, tũgatuĩka ciana ciake, iria itaciarĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ, no iciarĩtwo na njĩra ya Roho Mũtheru. Rĩrĩa twakuhĩrĩria Ngai, wendo nĩ njĩra ĩmwe Ngai atwĩtĩkagĩria gũkenera ũngai ũcio wake ũrĩa ahana, tũka-enjoy kĩrĩa gĩgĩa ũthamaki witũ, tondũ nĩ twatuĩka ciana cia Ngai, tũgetĩkĩrio gũtonya kwa Ngai, twĩkenere, twendwo, tũigue ũrugarĩ wa kwendwo, gĩkeno gĩa kwendwo, twĩgĩre na kĩrathimo kĩrĩa Ngai aheaga ciana ciake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twakuhĩrĩria Ngai, nĩ tũmũtũkagia. Kwĩ maũndũ ma Ngai marĩa tũhotaga kũmũtũkia, kwĩ marĩa na gĩthũngũ metagwo communicable attributes, maũndũ marĩa tũngĩ Ngai atũgayagĩra. Kwĩ maũndũ ma Ngai ikaraga namo, kwĩ mangĩ atwĩtĩkĩrĩtie kũmũtũkia na kũgaya kuma harĩ we. Wendo ũtũkuhanagĩrĩria na Ngai tũkeruta na tũkagaya kuma harĩ we. Ngai ũcio mũtheru nĩ atũmaga twĩrirĩrie na tũkagaya ũhoro wa ũtheru, ona tũrĩ andũ mangĩraihanĩrĩria na ũtheru,
twakuhĩrĩria wendo-inĩ wa Ngai nĩ atũrutaga gũthera kwa meciria na kwa ngoro. Ngai nĩ atũrutaga kwendana tondũ we nĩoĩ kwendana. Ngai nĩ atũrutaga ũtheru tondũ we nĩ mũtheru. Ngai nĩ atũrutaga kũiguanĩra tha. Ngai nĩ atũrutaga kwĩhokeka. Kwĩ maũndũ marĩa Ngai atũrutaga nĩ ũndũ wa gũkuhanĩrĩria nake na njĩra ya wendo, tũkamagaya, tũkagĩa namo tondũ nĩ tũkuhĩrĩirie Ngai. Onei nĩ wendo mũnene atĩa Ngai atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai, na nĩ ũndũ wa magegania mũno ithuĩ andũ ehia twaraihanĩrĩirie na wega wa Ngai, meciria maitũ mathamĩte na makoima mũciĩ, tũkeitanga tũkeĩhia na maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ. Ngai agatũiguĩra tha. Ndũmĩrĩri ya Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndũmĩrĩri ya wendo. We mwenye Jesu nĩ wendo. To arutanaga ũhoro wa wendo. We mwene nĩ wendo wa Ngai. Na nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ya hinya mũno. Ndũmĩrĩri ya ũrĩa twendetwo nĩwe. Tondũ ndũmĩrĩri ĩno amĩheanĩte na kũnyarirĩka na gũkua gwake mũtharaba-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa twendetwo nĩ Ngai na harĩa tũigĩtwo nĩ Ngai. Ko wĩ kũraya mũno ũkaigua ta ũtangĩcoka. Gĩkorwo ũrĩtwo nĩ hinya mũno, ndenda gũkũmenyithia o ũrĩa wendetwo nĩ Ngai, na ũrĩa Ngai atũtuĩte ciana ciake, na ũrĩa Ngai endaga tũmũkuhĩrĩrie, na ũrĩa Ngai endaga tũmũtũkie maũndũ-inĩ maitũ mothe twĩ ciana ciake. Kei tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya twĩ hamwe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa wendo waku ũtarĩ gĩthimi, gũtwenda na gũikara ũgĩtwaragĩria nĩgetha tũmenye ũhoro wa wendo ũcio. Ngai witũ, ũrĩa tũthiĩte kũraya nawe na meciria na ciĩko citũ, ona rĩngĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku tũrĩkĩtie gũka tũkoumagara, tũkanjia mĩtũrĩre ĩtangĩgũteithia. Ona twĩ nyũmba-inĩ yaku tũkoimagara, tũkaga gũkorwo tũgĩgũtũkia, tũkaga kuonania ndũmĩrĩri harĩ thĩ ya ũrĩa andũ arĩa magũkuhĩrĩirie maikaraga. Tũrekere tũgũko harĩ we ũtũngaga mũndũ, tũtũnge ũhũthũ-inĩ witũ, nĩgetha tũhotithie gũikara na ũngai na gũkwĩria na gũkwenda na gũgũtũkia. Tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Be blessed. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comment, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.